Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nindekera oira tene wa moro, nindekera oira kiambereria kiero, tugatera Ngai no thingu no theru. Nindekera oira gitererio maguta, nindekera oira tene wa moro, nindekera oira kiambereria kiero, tugatera Ngai no thingu no theru. Muthenya munene muthenya twetereire, muthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova, nĩ warehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ, kwamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira tene wa mũrwo, nindekera ũira kĩambereria kĩerũ, tugatera Ngai no thingu no theru. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira tene wa mũrwo, nindekera ũira kĩambereria kĩerũ, tugatera Ngai no thingu no theru. Ngai aririe na Musa na akĩmwĩra, nyambũrĩra Harũni mena ariũ ake, ũmatherie nĩguo mandungatĩre, mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira tene wa mũrwo, nindekera ũira kĩambereria kĩerũ, tugatera Ngai no thingu no theru. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira tene wa mũrwo, nindekera ũira kĩambereria kĩerũ, tugatera Ngai no thingu no theru. Yaririe na Harũni na akĩmwĩra, ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro, ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ ũrĩo, nĩ wamũrwo tũre ũndungatagĩra. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira tene wa mũrwo, nindekera ũira kĩambereria kĩerũ, tugatera Ngai no thingu no theru. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira tene wa mũrwo, nindekera ũira kĩambereria kĩerũ, tugatera Ngai no thingu no theru. Menye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga, aninirie arĩa Harũni rĩrĩa maganire, ndukanagane kana thahie kĩgongona, ndukanatuo ume kanua-inĩ gake. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira tene wa mũrwo, nindekera ũira kĩambereria
kiambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV, ndoka gũkũgwata ũgeni kĩũngano-inĩ kĩrĩa tũgakorwo twĩnakĩo mweri wenana kuma tarĩki 16 nginya 18 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndathimo mũno nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ niĩ Pastor Daniel Karanja na niĩ Pastor Carol Njeri. Ngai wa muoyo amũrathime. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũgũnda, nĩnjũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo nyũmba, wanathinĩkanio ũgĩtunywo benefit ciaku, wanathinĩkanio ũgĩtunywo ciana, wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũthuri ũgĩtunywo mũtumia. No Ngai ũrĩa twendete, andũ arĩa marĩonaga kũrĩa guothe ũgereire nĩmekũgwata kwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ũrĩa arekereirie igũrũ rĩaku, na magetigĩra Ngai ũyũ mũno na makehoka Ngai ũyũ mũno nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ akũgereirie. Nĩ kũrĩ na mĩario ya nario mĩũru igũrũ rĩaku, we ndũngĩteithĩka, we ndũngiumĩra harĩ ndũngiuma harĩ ũrĩ. No rĩrĩ, andũ arĩa manoiga ũguo, Ngai witũ nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa ũtũũro waku na makorota makoiga Ngai waku nĩ Ngai. Ũguo nĩmekwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorania ũrĩa Ngai witũ agũtoranĩirie naguo. Andũ aingĩ marĩonaga mawĩko marĩa Ngai aragwĩkĩra magetigĩra Jehova. Na reke ngwĩre, rũcinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka mega nĩmekũgacĩra nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova Ngai witũ. Maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka nĩmekũgacĩra, project ciothe iria wĩnacio nĩ ikũhinga nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova na magwate kwĩhoka Jehova. Moige Ngai wa gĩthirĩ nĩ Ngai, Ngai wa Roici Ndamaiyũ nĩ Ngai, Ngai wa Margaret Wairimu nĩ Ngai, Ngai wa Esther Angel nĩ Ngai, Ngai ũyũ wa Ida Roberts nĩ Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mirika Gĩtaũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Karo Wacuka nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mĩrĩgĩtũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Benedita Ndegwa nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mĩrĩ Robi nĩwe tũgũtũũrĩra. Andũ nĩmekũruta ũira na makuorote moige Ngai ũyũ wa Sarah G nĩwe tũkũinamĩrĩra. Ngai ũyũ tũrahoya, Ngai ũyũ arahoya nĩwe tũkũhoya. Ngai wa Nancy Wanjikũ nĩwe tũkũhoya. Ngai wa George
George Kiarie, Margaret Wangari niwe tukuhoya, Ngai wa Sarah Muchai niwe tukuhoya, Ngai uyu niwe tukunenehia tondu wa maundu mari ureka makamakia andu, tondu wa maundu mari ureka andu magetigira utoraneirio ni Ngai. Mwathani witu arogocwo muno. Andu ni megukuorota na weterere andu makuorote, na maundu maria mothe wandikite meciria-ini maku, maundu maria mothe wandikite ngoro-ini yaku, menya gutiri undu utegukinyanira nigetha ugocithie Ngai, gutiri undu utekuhinga nigetha wambararithie Ngai, gutiri undu utekugacira nigetha ritwa ria Ngai witu rigocwo iguru riaku. Ngai kungikinyanira ni urenda kwigocithia iguru ritu nigetha thu imenye niwe twihokete, na andu aya magwate gukwihoka tuhingirie maundu maria mari mbere itu, tuhingirie maundu maria twiritheirie, tuhingirie maundu maria turabatara nigetha thu ifate gukwihoka, ihote gukwihoka na ihote kwanirira ciuge na tunua twao Ngai witu ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Rucini ruru ni kuri andu mathiereirwo go-ini, ni kuri andu mathiereirwo raguri-ini, ni kuri andu mathiereirwo hoi-ini wa mihianano, angi mathiereirwo ni ma sister in law, angi mathiereirwo ni ma brother in law, angi mathiereirwo ni aciari ao na tata wao. Magogona mothe mararutwo nigetha maundu maitu mathatire moko-ini maitu, gutiri undu ona umwe guthata na gutiri undu ona umwe guthaha, na twaharagania magogona mothe mohoi wa mihianano na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twaharagania magogona maya na mwaki wa Roho Mutheru, na twetigithukania na andu aya tutiri ngwataniro na arogi, uguo rogi wao ndungitunyita, tutiri ngwataniro na hoi mihianano, uguo mihianano yao ndingitukinyirira, tutiri ngwataniro ona gwakinyana ni guciaranirwo tuciaranirwo nao, ona gwakinyana ni kugurwo maguritwo gwitu tutiekinyirika, tutiri ngwataniro nao, twikirite ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru matingitukinyira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Roho wa Ngai agie iguru riaku, hinya wa Ngai agie iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ugutoranirio ni Ngai, ni gutoranirio ni Ngai, ni nguririkanwo ni Ngai, ni ukuririkanwo ni Ngai, hinya wa utoria kuina rwimbo rweru rwi iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi mari ona guguo magetigira Ngai makoiga twageririe kuroga githiri witu ndarogekire, twageririe kuroga George Kiarie witu ndarogekire, twageririe kunina miriro bidathirire thiini wa ritwa ria Jesu. Twatengeranitie na Waithira na ndakinyirikire, twatengeranitie na Reco Chege witu na ndakinyirikire, nimekuina rwimbo rweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nimekugeria kuga ni twageretie gutengerania na Agnes Kimani, ni twageretie gutengerania na Loisi Muthoni, no matiakinyirikire. John Kahigi aya matiakinyirikire ni tondu wa ruirigo ruria mekireirwo. Gutiri undu guthatira kigongona-ini giki na gutiri undu guthatira moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na kuria guthietwo matura maria moimagaritwo ni ahoi mihianano makigeria kuoha indo ciaku, makigeria kuoha mikire yaku ya maundu, twakia mwaki wa Roho Mutheru na twetigithukania nacio maretua ni matukuhiriirie muno ati nigetha matunyitukie nogo na uraguri, mathatie ciana citu no hoi wa mihianano, mathatie biashara citu no hoi wa mihianano, citu itie thata thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Kiria wirireirie na kiria onengereirio ni Ngai ni gigukinyanira, ni ukuhotanirwo ni Ngai na ni uhotanirwo ni Ngai. Thi ni kumake kumaka, arata ni kugegeera mekugegeera, ni mekuona utugi wa Ngai, ni megwitigira Ngai uria uguthurite na Ngai uria ukwamurite na Ngai uria ukwihokeire maundu manene, na ni mekugwata kwihoka Jehova. Muigi uyu twageririe kumuthie rogo-ini akirema, twageririe kumuthiururira mbogo akirema, ambiriirie gwaka ploti tukigeria gucithiururuka na nguku, tukigeria kuiya muthanga na kagoto tuthie tugaciroge akirema. Uyu ni Ngai uria tugutungata tondu Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biashara yake ni kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake ni kwaremire. Utorania wa Ngai wi moko-ini maku tondu macio moko nimo mathukumaga, macio moko nimo methaga indo, macio moko mati
mathi kuoho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno kiria Ngai akurathimite nakio kiria Ngai witu akwihokeire ni gutoranirio ni Ngai na gutire kindu giguthata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi marionaga uguo na magetigira muno magwate kwihoka Jehova magetigira magwate kwihoka Jehova. Andu marionanagia uu ni atia mwikire wa maundu ni atia mundu uyu tutunganite tukanyitana moko tukageria kumuhoera thire ndarathira tukageria kumwambarariria bara itiramukinyirira tukageria kumwathiriria ikuo itiramukinyirira tukageria kumwathiriria mirimu ndiramukinyirira tukageria guthinikania ngoro ino ndirathinikana ni tondu wotorania wa Ngai witu nigetha kirindi kiu kigwate kwihoka Ngai na makorwo magitigira Ngai uria wendete na Ngai uria waragia uhoro wake turi atoranirie ni Ngai turi arwirire ni Ngai hinya wa Ngai witu uri iguru ritu ndukae gwitigira mundu na mwari wa ithe witu na ndukae kurwo ni hinya ona kungigeria gutunganwo get together ya family matungana mari andu 200 o makuorotete makiegutoria tondu aria mari mwena waku ni waingi uria wi mwena waku ni mutorania na ndukae kuriganirwo maguru maku amakinyithitie ihiga iguru na ihiga ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno muthamaki wa thamaki. Ni njui ni kuri andu moimagarite ni kuri andu mena thikũ igĩrĩ kuma moimagarirwo ni kuri andu mena thikũ igĩrĩ kuma mathirwo rugendo no ta uria Ngai atũraga muoyo tondu Ngai wakwa ni mwihokeku na Ngai wakwa ni muiguatha Ngai wakwa ni mutugi arotoraniria andu aya arodoraniria arogutoraniria arokuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu meriragiria giti kiu ikaragira wabici-ini iyo ukoragwo ona moragio ngikuite thikwo maikarira giti kiu ni kuri andu moragio ngithira atia nigetha moe indo ciaku iria wina cio ni kuri andu moragio ngikua atia magae migunda iyo winayo ndwikua na ndwithira thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru tutiithira ni uira mekuruta moiga ya twagiririe kumanina na matiathirire. Ngai tuiguirire tha no tuhotanire Ngai tuiguirire tha no turirikane ni tondu turi mwena waku Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku Ngai ikira rwimbo rweru tunua-ini twitu ikira rwimbo ruo goci tukugocage tondu we niwe Ngai witu. Andu aingi ni marionaga uguo na magagwitigira magwate gukwihoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi miako yao ni yohirwo ni daimono ndohora miako yothe yohetwo ni Saitani ndohora migunda yothe yohetwo ni Saitani ndohora indo citu ciothe ciohetwo ni daimono na ndahoera moko maitu rucini ruru rwa muthenya wa umuthi tume cioho-ini cia mathiri thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru muru wa Ngai uria wi iguru muno arogutoraniria thina-ini uria wi thiini waguo ni urutitwo ni guoko kuria uri hinya ni guoko kuria utoranagia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tutigutorio ni mbara ni kuri magongona maraire makirutwo tuko umuthi no konio macio ni magongona mararutirwo mwena muna mathakame icio ni mburi irathinjwo icio ni nguku irathinjwo na irathinjirwo igongona-ini ciohoi wa mihianano magongona maya mothe ni ndamaharagania thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twi guoko-ini gwaku Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno twi guoko-ini gwaku muthamaki wa thamaki twi guoko-ini gwaku wi uri hinya na wi uri uhoti thiini wa ritwa ria Jesu nacio mathiite kuruta magongona mogonoraguri toria Ngai uturaga muoyo mambiriria magakwirira na magakugaruruka ndathiriria ikuo thiini wao thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru nigetha kirindi giki kimenye na gitaukwo Ngai uria turaria uhoro wake ni uriku Ngai uria turaria hinya wake ni uriku Ngai uria turoiga ni atuhandite maguru maitu ihiga-ini ni uriku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo turi ohore na turi ahotanire thiini wa ritwa ria Jesu. Andu aingi marionaga uguo magetigira Ngai mona uria tutoraneirio mona uria tuhotanĩirwo na mona tutirathira thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno
maroho mothe maria merĩra-inĩ maria momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia mũraika mũrũi mbara, ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndũĩrĩra na ũhotanĩre, ndũĩrĩra na ũndoranĩrie, na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ karibu sana na wewe karibu sana, tũkaribicĩtwo nĩ hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ igũrũ ritũ, na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩ hamwe na ithuĩ. Ũtorania wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, na nĩ wega nĩ tondũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ akũrathime ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, na ũrĩ o harĩa ũrĩ ũkĩruta wĩra. Ngai agũtoranĩrie na agwĩke wega mũno, na thayũ na hinya wa Ngai witũ ũroge hamwe nawe. Rekei tũhoe nĩgetha twaranĩrie. Maandĩko moigaga ũkani tũcire ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ. Ngai witũ nĩ ekũmatheria, Ngai witũ nĩ ekũmeheria tondũ wa thakame ya gatũrũme. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩraitĩkire nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Nĩ thengiũ Ngai tondũ thakame ĩno nĩwe ĩtoragia mũcukani, thakame ĩno nĩ ĩtoragia Saitani na ndamathia. Ndamathia ĩrĩa yohete thĩ na waganu mũingĩ, ndamathia ĩrĩa yohete thĩ na ũragani, no ithuĩ tũkeyamũrania nayo tũkoiga tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twĩyamũranĩtie na Saitani ithuĩ, tũkeyamũrania na mũcukani nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Tuohore cioho-inĩ ciothe cia ndamathia, tuohore cioho-inĩ ciothe cia mũcukani, tũtigithũkanie na ũru wothe wohoi wa mĩhianano, no tũtigithũkanie na iroto ciothe njũru cia mũcukani. Tondũ wĩtagwo Ngai, tuohithanie na wega wa matu-inĩ, no tuohithanie na ũhonokio ũrĩa guo, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhete nĩ twacokia ngatho, nĩ tondũ wa hinya waku nĩ ndacokia ngatho. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai wakwa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maũndũ marĩa ngũkwarĩria ũthikĩrĩrie, marĩa ũkwarĩrio nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũmathikĩrĩrie.
nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kiumia gĩkĩ, na nĩ kiumia kĩrĩa tũrĩ na kĩũngano kũrĩa itũũra rĩa Njatha-inĩ. Twahoya ũhotani waku, ndahoya kũririkanwo nĩwe Ngai, ndahoya gũtoranĩrio nĩwe Ngai. Jehova, ngoro citũ rĩngĩ nĩ itungataga ithinĩkanĩtio, meciria maitũ mahagaigĩtio, mĩrĩ ĩno ĩtarĩ na hinya, ngoro ĩgakorwo nĩ renda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. No nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe ũtiragĩrĩra wĩra waku, we nĩwe ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ũtwĩtanĩire na nĩ ũgũtwĩtanĩra na nĩ ũkũhotana. Arĩa ũthurĩte no kaamũrani aku me guoko-inĩ gwaku. Jehova, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya twagomana nĩgetha tũkwambararie, tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai wakwa, ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ hinya wakwa na ũtorania wakwa na ũgitĩri wakwa. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrere
Ngai wĩ mwĩoneri, nĩ Ngai ũkwĩoneire, nĩ Ngai ũnjĩoneire, na nĩ wega nĩ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ Ngai wĩkĩrĩte, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ Ngai wĩkĩrĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩrona ta tũrĩgaine ihinda inene, no nĩ njũĩ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩna ũtorania wa Ngai witũ. Harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na harĩ ũrĩ ũigue wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe nawe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe, tũgathoma mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, tũkaingĩra Zoom tũkaranĩria, na ndĩretĩkia no tũkũingĩra Zoom no kiumia gĩkĩ nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte nĩ tũkwamba gweterera hanini, no tũgũthiĩ na mbere na mĩtambo ya Zoom. Na andũ nĩ maranjĩra no mareharĩria kũgũra thimũ, angĩ nĩ magũrĩte laptop, na Ngai amũrathime arĩa othe marerutanĩria no ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, na arĩa othe marerutanĩria kũgũra thimũ, laptop, computers, Ngai amũrathime mũno mũno, nĩ tondũ nĩ ngenetio nĩ inyuĩ kwĩrutanĩria kwanyu. Na tondũ twĩna kĩũngano kiumia gĩkĩ, nĩ tũkwamba gwĩkĩra pause hanini, tũtigakĩae gũkĩnoga mũno, na nĩ tũrabatarania handũ hangĩ. Na nĩ njũĩ nĩ mũ-understandaga tondũ wĩra ũyũ nĩ mwarie na nĩ mũingĩ, no twarĩtie ũguo hatikoragwo na thĩna. Twatiganĩrĩire nawe tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 raini ya 16 na 17 na 18, na nĩho twakinyĩte, na nĩho ngwendaga gũcokerera hanini, na ngwĩre Ngai nĩ akwendete na Ngai nĩ akũririkanĩte, tondũ Ngai nĩ egũgũtigithũkania na ũru ũrĩa ũrĩ thĩ. Mahinda marĩa ngoretwo ngĩhoya nĩ tondũ wa kanitha wa Ngai, na nĩ tondũ waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wakwa. Ngai witũ kũrĩ o maũndũ marĩa aguũrĩtie, Ngai witũ kũrĩ o maũndũ marĩa arĩtie, na nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩraigua mũgambo wa Ngai wa maũndũ mega. No nĩ njiguaga ruo na ngaigua thĩna rĩrĩa ndĩraigua mĩgambo ĩrĩa ĩkuo no ya gũkũũma andũ, mĩgambo ĩrĩa ĩkuo no ya gũkania andũ, no iguĩte mũgambo mwega nĩ wonaga wĩ wĩra-inĩ. Ũguo Ngai akũrathime mũno, na ũmenye wĩ mũgambo-inĩ ũcio mwega ũrĩa Ngai arĩtie, atĩ Ngai nĩ ekũhotanĩra gakundi gaka karoneka ta gatarĩ kĩene, karoneka ta gatarĩ ũndũ koĩ. By the way, tareke tũhũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite wega, nĩ tũikaraga ta tũrĩ akĩĩgu no tũtirĩ akĩĩgu. Nĩ mũĩ tũikaraga ta tũtarĩ ũndũ tũĩ, no harĩ ũndũ tũĩ, na ndũgathiĩ ũkiugaga atĩ wĩrirwo ndũrĩ mũũgĩ. No waigua njoki Rahabu mwĩna mĩrĩtĩrĩ, mũtikambĩrĩrie mbara na tũikaraga ta tũtarĩ na ũhoro, no ũhoro twĩnaguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ andũ arĩa maikaraga ta moĩ hĩndĩ yao ya kũbacana yakinya mabacanaga, ũhoro ũcio ũgakũrigithia. No hĩndĩ ĩrĩa wenyihia na wenengerana harĩ Ngai, nĩ wambararagio nĩ igũrũ, na igũrũ rĩngĩ kwambararia ona athamaki othe a thĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũndũ mangĩhota gũkũinainia naguo. Ũguo nĩ kaba gũikara ta hatarĩ ũndũ ũĩ, no harĩ ũndũ ũĩ. Nĩ kaba gũikara ta ũtarĩ na ũhoro, no ũhoro wĩ naguo. Nĩ kaba gũikara ta ũtaramenyania we, no nĩ ũmenyanagia tondũ ndũrĩ mũritu. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ mũkenagia ngoro yakwa mũno. Ona rĩrĩa ngwĩra Ngai aririkane kanitha wake,
ni njĩraga Ngai aririkane kanitha wake sana ũrĩa niĩ anengerete ndongoria, tondũ ũcio ũngĩ ndihota kũũrutĩra ũira. Na kanitha wa Ngai ũrĩa Ngai anengerete nĩ ndĩmũĩ na marĩtwa. Ũguo rĩrĩa ndĩrathaitha Ngai ngĩmwĩra ũririkane kanitha waku makĩria ũrĩa ũnengerete. Igua nĩ kũrĩ andũ moigaga litania, makoiga atĩ kanitha mũtheru mũkathoriko. Niĩ na niĩ hoyagĩra wakwa kanitha mũtheru wa Theophilus, kanitha wa Ngai wa Theophilus, niĩ ndingĩgweta ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩyendete, kwanja hakinya nĩ hau rĩ ngeyenda makĩria. Mwathani arogocwo atĩ Ngai ũririkane kanitha, na makĩria kanitha mũtheru wa Theophilus, na makĩria andũ arĩa tũkoragwo nao online. Ũcio nĩguo njũĩ, nĩguo kanitha wa Ngai. Na arĩa tũkoragwo nao Njatha-inĩ, arĩa tũkoragwo nao 44, arĩa tũkoragwo nao Kawangware, arĩa tũkoragwo nao. Bwana asifiwe sana. Tondũ na liturgy ĩyo githĩ to mũndũ wandĩkĩte, ona thara ĩyo to mũndũ wandĩkĩte. Macio matikoragwo maandĩko, nĩ maũndũ ma mũndũ kwĩyenda na ũũgĩ wa Ngai. Ũguo rĩu naniĩ rĩ, ona no nyandĩke kabuku gakwa ka mahoya. Ngai ũrathime kanitha mũtheru wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrathime kanitha wĩ hinya, kanitha wa Theophilus. Ngai ũrathime kanitha wĩna ũhoti na ũmenyo wa kiugo kĩa Ngai, kanitha wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ngai arathime athuri a Theophilus, arathime atumia a Theophilus, anake na airĩtu na ciana nyinyi a Theophilus. Kanitha mũtheru wa Theophilus, kanitha wa Ngai wendete Ngai wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Iyo nĩ thiri ndakũiyĩra. Kanitha wendete andũ othe, kanitha wa arata wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ, kanitha ũtũrĩtie Cimairo. Andũ haha matitukagia gĩthithi. Wakwa nĩ ũtukagia gĩthithi ũinũke. Twendaga andũ matheretie gĩthithi, andũ mena Cimairo njega. Ona wakorwo ũrĩ iki nĩ ũraigua wĩna ũritũ we mĩboci, no kanitha ndũgoke ũtarĩ na Cimairo njega. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Tondũ kanitha nĩ gĩkeno, kanitha nĩ thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Warĩ wĩtĩkio watũmwo, no wĩtĩkio watũmwo wandĩkĩtwo nĩ Bishop 300 wetagwo Nicene Creeds. Rĩu nĩ ndĩmũtarĩria ũhoro wa maũndũ macio twakinya gũthoma history ya kanitha, tondũ nĩndĩrenda tũmenye history ya kanitha. Kanitha nĩ kĩ? Nĩ twarĩ na andũ marĩ kuo tene arĩa mambĩrĩirie kanitha, tũkambĩrĩria harĩ Paũlũ, tũkambĩrĩria harĩ mũtũmwo Paũlũ, tondũ niĩ hau nĩho Ngai okĩte ahete ũhoro waho, na ngakenera Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na ndikaria ũhoro wa mbere ya Paũlũ tondũ ndingĩhota, na mbere ya Paũlũ ingĩthiĩ mũno, no nyingĩrĩrie ũhoro-inĩ wa anabii. Na anabii rĩ, nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. Anabii arĩa makĩrĩ kuo mbere, nĩgetha Jeremia, nĩgetha Danieli moneke. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya kanitha wa Jesu Kristo ũgĩagĩra hinya ha. Kanitha wa Jesu Kristo wagĩire hinya na ũgĩtorania rĩrĩa thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũgũthoma Ngai atwĩtĩkĩria history ya kanitha, tondũ mahistory mangĩ mambĩrĩirio nĩ andũ ma makanitha mao. No ithuĩ tũgũthoma history ya kanitha wa Ngai, kanitha wa Kristo. Tondũ tarĩu ũngĩheana history ya kanitha wa Theophilus, andũ no mecirie nĩguo kanitha itariĩ, no tiguo. Ũngĩthoma history ya kanitha ũrĩa ũngĩ, no igue kũu tarĩ kuo na tarĩ kuo kwagĩrĩire. No nĩ tũgũthoma history ya kanitha wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkariganĩrwo wĩ itari-inĩ rĩa kanitha wa Kristo we. Ona niĩ ndĩ itari-inĩ rĩa kanitha wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha tũhote kũnyita na kuelewa. Tau nĩ njigua gũkĩheanwo ũhoro wa andũ metagwo Martin Luther King, na mĩario marĩtie maũndũ moigĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũka tũkĩmenyaga kanitha ũthiĩte ũgĩtigagwo atĩa, tondũ we ndũmenyaga atĩrĩrĩ, ndũmenyaga wĩ thĩinĩ wa kanitha
na wiroro-ini ya kanitha na wi muhe wira wa kanitha na ndumenyaga atiriri wi ndungata ya Ngai nduonaga ta rugano rwaku rungiraihio kana ta rungiandikika no rugano rwaku no rwandikike. Bwana asifiwe sana. Winyitithanitie na kigongona gia Theophilus rugano rwaku no rwandikike. Ni hari mutungatiri tuimaga thutha wetagwo John Githiro wa Nding'uri no ungiiguire eita wa Waithira ukamenya ni murakaru atwetagia mbeca tugere kundu muna tukarutana wendo wirugano-ini. Bwana asifiwe sana. Ndekaga harambi agiaka makanitha agokirirwo Bwana asifiwe sana. Ndamenyekaga uria sabaibaga ni rugano rungiandikika kwa njia rwitũ rwa Theophilus one itaga murata wa Ngai tondu ndamenyekaga kuria oimĩte kuria baba wao ndoĩkaine wĩra-inĩ wa cibu, baba wao ndoĩkaine ta mũthuri wa mĩtaa, mami wao na ndoĩkaine ha no akĩrũgamia wĩra wa Ngai na nĩ ũkũrũgama na nĩ ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ithuĩ tũkĩmuma thutha tũkĩmũnyitĩrĩra tũkĩmũhe nguo cia kwĩhumba tukigura macini cia kuhunjia tukiambiriria gwaka makanitha kahora iyo ni history ya Theophilus inaguo kanitha wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na ngathagiria hau mutikanariganwo ni kwandika angathagiria nginya nene angathagiria nginya thamaki ameraga uhoro wa ma ndendaga ateti kanitha-ini wake uria atongoragia ti wake ni wa Kristo ndendaga kigio aheaga ciana giathi ni maundu ni ta macio ni mugiru agatukuma ikuma ria Ngai. Bwana asifiwe sana. Inyu ndona ni mukwandika history inyu mugwetereire muhingurirwo murango. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ ta ciũng'ano iria twendagwo tũthome nĩ ndini na tũrũmĩrĩre na nĩ ciao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ciao. Nĩ tũrĩa tugaga atĩrĩrĩ na ũndũ ũcio Ngai amenesteire twĩ thĩinĩ wa kũrĩa kũndũ gwetagwo Zimmerman tũkĩambĩrĩria kanitha. Aheanaga anointing atekũrĩhia nĩ makweli mwĩna ng'ano-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Ngai akĩnjĩra rĩrĩa ũkũrathima kanitha na rĩrĩa ũrĩtuaga gũtiga kanitha kũrĩ andũ na gũtarĩ andũ. Bwana asifiwe sana. To kanitha kaingĩ nĩ ndathomaga ndĩ nyiki kũrĩa Zimmerman na rĩngĩ twathoma na John wakwa mamu wao athiĩte wĩra John akanjĩra leo kanisa ilikuwa mzuri sana hakuwa na watu. To John ni anogagia andũ kafe si murona haha kaigana ũguo yesterday 3 ndadile kanisa ilikuwa mzuri hakuwa na watu hatukuchoka sana ngamurora tugatigana nake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũngĩathũkirie kĩgongona eroreire. Ngai akĩnjĩra ona rĩrĩa wĩ wiki ona rĩrĩa wĩ na mwana ũyũ aragia kĩrathimo Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Nĩ njendaga kũrathima itĩ cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ na gũtarĩ Ngai akĩnduta ũndũ ũcio na ndwarire maandĩko-inĩ kĩoneki-inĩ ndioĩ maandĩko macio. Ngĩrwo ingĩra Ndari 6 ũingĩre mũraini wa 24 ũiguo ũrĩa ndĩrĩendaga ũndathimĩre kanitha wakwa. Andũ ngĩonaga nĩ kaũndũ kega. Rĩu thĩna wa gĩũka kũrathima itĩ theri. Bwana asifiwe sana. Jehova aromũrathima na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ kwega ugaga Jehova aromũrathima na rĩu kwanja ũhoro ũcio kiuma ũgĩkũra ũrathimaga nginya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Jehova aromũrathima
na mumenyagirire undu ucio ndambirie kurathima ite ndi ndamurutira wira ucio na ndakoragwo ringi ndi nyiki kanitha tondu John ringi ni ukora ni acereirwo ni gwithamba koiga ndathire ngamenya ni kunogana ni guthii kanitha utari andu ukarathima ite wi wiki Jehova ro murathima no ndarathima gite ndarathimaga ndina witikia ticio ni cikarirwo ni andu Jehova ro murathima andu moigaga atiri plot-ini iyo uyu mundu ri ni ekwendo ekwo counseling niguo ona thuri mari ratakwa area iyo ni matunganite hwaini umwe makingora makinjira riu ri niturona mwito uyu ni urakugia muno no nitukwendo tugutware gwa counselor akuhe advice uri okwambiriria kanitha ngimenya ndatwara gwa counselor ngimuri kamurona tangurukite tondu riu ri wa mbere ni wiyaragiria muno wi wiki na ugaga Jehova ro murathima na gutire mundu riu tukona icio no daimono ta iria ingi uguo ni ndendeirwo counselor bwana asifiwe sana na ni andu ega ni arata matiere na uru kojo munwe watuheaga ngari yake kumagara etagwo ithe wa Ciro ari hau no muthi ngai itu ni mwihokeku muno bwana asifiwe sana riu rugano riu rwa makanitha rwa dini tutikuruma thutha tutikuma rugano rwa dini thutha ariu na ithe witu na tutigũikara uria dini irenda tũgũikara uria kiugo kia Ngai kirenda atina ndari bodyguard yathiaga arĩ o wiki ndimenyaga ikosi ciake no rĩrĩa Ngai arĩthomithia anjĩra ikosi cia wĩra fulani nĩ wega nĩ Ngai no mwĩhokeku bwana asifiwe sana nĩtũgũtuĩria kĩrĩra gĩa kanitha wa Kristo na nĩ kĩhũthũ mũno nĩkĩo kĩrĩra kĩrĩa mũno kĩhũthũ gũtuĩria gũkĩra biography ya mũndũ ũngĩtuĩria biography yaku nĩ nditũ no kanitha ũhoro waguo tondũ teithagio nĩ roho mũtheru wa Ngai ũkoragwo wĩ mũhũthũ ũguo Ngai no atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na Ngai no atũhotanĩire na no tũkinyĩte handũ na ndũkae kwĩira kana kwĩyaga wĩho ithu ndũiguaga andũ meragwo atĩ arori a nyũmba ya mũthamaki ithu ndĩoma rũgano rwa andũ ta Roda ũkaigua Roda atĩmenywo erirwo atĩ atige ũgũrũki oiganio na mũraika wa mũndũ ũgwĩtwo Petro bwana asifiwe sana thĩinĩ wa tũmũ maũndũ macio mothe nĩ monekaga na ndiũĩ we wĩtaraga ha rũgano-inĩ rũrũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wĩho rũgano-inĩ rwa wĩra wa Ngai wĩho rũgano-inĩ rwa ũtungata ũrĩa tũtungatĩte ndũkona ta wĩ nja ya ũhoro na we ndũiyĩte kĩoneki ona nĩ ndiĩte kĩoneki na nditete kĩoneki ona we ndũgate kĩoneki mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku bwana asifiwe sana na wĩra ndũkanacindane naguo na mũndũ ndũkanagerie macindano we rĩu menye nĩ tũkinyĩtie mĩaka 50 Agnes Kimani anjĩraga nĩ 50 floor na ihenya rĩa thuri gũtuĩkaga nĩ kwengea rĩu nĩ kwengea kahora ũkinyie ciana kũrĩa irathi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie na nĩ ũkwendwo onawe wandĩke rũgano rwaku rwega rwo harĩa ũrutanĩtie na Ngai harĩa umanĩtie na Ngai na harĩa ũkinyanĩtie na Ngai tondũ rĩrĩa warĩ mwana-rĩ wekaga ta mwana no rĩu tondũ nĩ ũtuĩkĩte mũndũ mũgima ũgwĩka ta mũndũ mũgima ũririkane kwĩ kũndũ wathiaga kanitha utakuĩte Bible we kwanja we nĩ ngũĩ utakuĩte Bible na Bible yarĩ ĩno
ĩmwe o ya mũtungatĩri o kũrĩa akamũitĩrĩra na akamũthomera na mũkaiganĩra. No rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ ũrutĩtwo gũkua kiugo kĩa Ngai, nĩ ũrutĩtwo gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũrutĩtwo kwĩmenyera maũndũ. Ĩno no wĩrathĩre mũtũrĩre waku na ndũkane prophesy ũru, ndũkanerathĩre ũru. Ona mwana waku angĩgakũrakaria atĩ ndũkanage kũrekereria kĩrathimo igũrũ rĩake, tondũ nĩwe Ngai yake yakĩre. Saitani akoragwo etereire ũguo. Ũguo rĩ, wĩrathĩre maũndũ mega, ũmenye atĩrĩrĩ na nĩma nĩ nyimarĩte. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ waigua nawe no ũthekie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Wathiia kanitha ũtarĩ Bible nĩkĩ? Na bagi ya 5,000 to hĩndĩ nĩguo cioimaga, na ĩna kabagi kangĩ thĩinĩ ga gũkua gacibu, na ndĩrĩ Bible na kĩbaũ gĩa kũhotha kana 50. No angĩ haha nĩ ciringi 5 cia karatathi cia kũhotha. Bwana asifiwe sana. Kana ciringi. Rĩu no ũhote kũingĩra kanitha ũtarĩ Bible? We rĩu kwanja wĩ wa Theophilus no ũhote? Ta njokerie ũnjĩre kana no ũhote. Ndũngĩhota. Tiga ũguo, ona ibagi-inĩ ũngĩigua handũ hagĩthomwo kiugo kĩa Ngai na hau ũngĩenda kũrora yaku ũigue kana ũguo marathoma nĩguo atĩ moiga kĩ? Mathayo 7. Mũtikanekũanĩre nĩgetha mũtikanekũĩrwo. Ũngĩenda kuona yaku nĩ waigua na nĩ ũĩ nĩguo harĩ, no nĩ ũrenda kũguũria tondũ wĩ mũrute na wĩ mũthomithie. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, harĩ ũndũ kanitha ũyũ tũthomithĩtie. Jane Kabusu igona agĩthiĩ handũ hothe ndamĩtigaga. Atĩ Jeff Lama ndeciragia nĩ agĩrĩire gũkorwo na Biblia. Oi no ya mũhunjia wao. Na Jesu Kristo nĩ akuire mũtharaba-inĩ na gĩtama kĩa hekalu nĩ gĩatũkire. Nĩ mũmenyaga kanitha wa mũndũ individual wambĩrĩirie hau, tondũ andũ othe arĩa makoragwo marĩ ahingĩrĩrie kũingĩra kĩgongona-inĩ, gĩtama gĩa hekalu gĩatũka, othe gũtirĩ mũndũ ũtangĩtwara mbere ya Ngai. Na nĩ ũingĩraga gĩtama-inĩ kĩu kĩa hekalu gĩatũkire, ũgathiĩ na igongona rĩaku ũkarĩria Ngai hau, ũkamwĩra rĩ nĩ igongona rĩakwa rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩrĩo ndarehe kĩgongona-inĩ. Tene ndũngĩaririe ciugo icio gĩtama kĩa hekalu gĩtatũkĩte. Jesu atakuĩte na akuire na akĩriũka. Bwana asifiwe sana. Joji kĩariuga atĩrĩrĩ, tiga kanitha ona wĩra-inĩ ndingĩhota gũthiĩ itarĩ nayo. Yes. No wekĩrire wendo ũcio thĩinĩ waku. Nĩ wakĩona kanitha witũ no wandĩkwo rũgano. Mũndũ woithagia Bible andũ othe kanitha, mũndũ agaconoka ũrĩa ũtarĩ nayo. Mũndũ wakũragia wĩhumbĩte nguo cia mbeca cigana ndũngĩhota kũgũra Biblia. Mũtungatĩri weraga andũ conokai mũno inyuĩ mũtagũrĩte Biblia. Mũngĩandĩka inyuĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai ekĩte igũrũ rĩaku, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai ekĩte igũrũ rĩakwa, na nĩ kũrĩ na wĩra Ngai arenda tũmũrutĩre, na no tũkũmũrutĩra. He mũndũ ũngĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndatũmire ende Bible na agĩthira thoni cia Bible. Tene andũ makuua Bible na thoni, mamĩkuaga na thoni mehithĩte, matiendaga kũmenyeka nĩ a kanitha, matiendaga kũmenyeka nĩ makuĩte Bible, matiendaga kũmenyeka nĩ ahonoku, matiendaga kũmenyeka mena ũira thĩinĩ wao. Nawe wanekora ũhonokio-inĩ wa gĩconoko, ndũrenda andũ mamenye we no we wĩ mũhonoku we.
ona kuite Bible amekuaga na hitho. Nĩ hĩndĩ andũ marohorirwo ari na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩu ũmĩkuaga ngari-inĩ ona ũkaruta ũgathoma. He mũtumia ndĩrakorire supermarket nĩ etereire mũthuri wake. Ndio kanyamũ hau nake ndirakora mũtumia ona nĩwe aranyonire. Agĩthoma Biblia. Athometie serious mũno. Aranjĩta. Njĩra Bishop Mwathani akũrathime mũno. Tondũ niĩ nĩ wangũrithirie Biblia kĩa hinya. Ũkĩgũrithia mũthuri wakwa Biblia kĩa hinya. Ũyũ rĩu akoragwo na ya ngari-inĩ na ya table room na ya bedroom. Ndarĩ handũ hothe araikara thĩ kũhurũka ndagĩka 10 kana ndagĩka 15 ndendaga kwaga Biblia. Mũtumia aranjĩra ona makagio nĩ mũthuri wako. Bwana asifiwe sana. Kũmienda ũkĩenda Biblia na nĩmenya kwenda Biblia nĩ kwenda kiugo kĩa Ngai. Tajira itene mwaconokaga nĩkĩ gũcikua. Waiguaga thĩna nĩkĩ. Ũhoro ũyũ rĩ Maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki. Ũyũ nĩ ũhoro wa Ngai. Na wekĩrwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki. Wekĩrirwo nĩgetha ũtuĩke ũteithio harĩ niĩ, ũtuĩke kĩguni harĩ we, ũtuĩke ũteithio harĩ we, no ũtuĩke kĩguni harĩ we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Watuĩka kĩguni harĩ we, ũkĩwĩthomera wĩ cama mũno makĩria. Tũgĩtuĩria kĩrĩra gĩa kanitha nĩ ũhoro wĩ cama mũno makĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ tũthomete na nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na tũgakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa harĩa Ngai atũrutĩte na hau Ngai atũkinyĩtie. Atĩ kinya kũhoya mũhunjia hoya tũtakĩhoyaga rĩngĩ. Ngai nĩ atũrutĩte kũhoya, ta niĩ menyeire kũhoya o haha nĩguo Sara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha kanitha-inĩ ũyũ. Ngai nĩ akũiguĩrĩire tha. Na ndĩrakorire ndaria ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa Jeff akiuga Jeff Liam akiuga Bishop ngaithĩrie gũthoma Biblia ya Gĩkũyũ. Ndagũrire ya Gĩkũyũ but through faith mũthenya ũmwe nĩ ndĩthomera kanitha. Amen. Nĩ gũthoma ũkũmĩthoma mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo. Hĩndĩ imwe no ũgũthoma kiugo kĩa Ngai na nĩ ũgũthoma na mũgambo wa Ngai ũkinyĩrĩre andũ. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna wothe na ndũkaigue wĩna ruo ruondo na ndũkone wĩ thutha. Ngai witũ nĩ ateithagia andũ na Ngai witũ nĩ atwaranaga na andũ ake. Ũrĩthoma ĩno ya Gĩkũyũ na ũtaũre kwanja, to gũthoma nginya gũtaũra. Nĩndĩrona na kaũndũ karĩa ngwendaga kuga no nĩgegũgĩũka rĩngĩ. Haya, twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũmenyete na maũndũ marĩa makuohorete mũno. He mũthuri ũmwe na mũtumia maranjĩrire
nĩ marendete mbeca mũno. Kiugo kĩrĩa marahũthĩrire, marendete mbeca. Nyũmba yao matingĩarutire gĩcunjĩ gĩa 10, matingĩarutire mbeca cia kanitha atĩ mahene mbeca cia kanitha. Weri monaga nĩ kũhenio, monaga nĩ gũtunywo. Na marakĩra hĩndĩ ĩmwe mũirĩtu wao nĩ arorire, marĩ o kairĩtu kamwe. Kairĩtu kao gakĩrwara, na gakĩrwara mũno. Karorire gĩa ka mĩaka 17. Na hĩndĩ ĩyo mĩaka 17 igĩkinya nĩ hĩndĩ ĩno twaingĩra ũhoro-inĩ wa corona, na ithuĩ nĩ hĩndĩ twaingĩra online. Ararutaga ũira atĩ mũthenya ũmwe rũcinĩ nĩ okĩrire akĩrorera mũirĩtu wake ũguo mena mũtumia, makĩmwĩrorera makiuga rĩu ũyũ rĩ nĩ witũ na Ngai. Na Ngai akĩmerekeria YouTube-inĩ, tondũ ti mũndũ wa ma-introduce rĩ, nĩ Ngai wamerekeirie kuo. Ũira ũcio nĩ ũrangenirie mũno, magĩkora nĩ hĩndĩ ndĩrahoera arwaru, na ndahoire o andũ ihinda rĩao, airĩtu, anake, na akĩnjĩra ũndũ ũcio nĩ maũtũragia. Na aranjĩra tũkĩhoya mũno ũhoro wa mĩrimũ. Tũkiuga atĩrĩrĩ, ĩtĩkiai mwana ũcio wanyu ndegũkua. Makiuga atĩ twĩtĩkie mwana ũyũ witũ ndegũkua. Ngĩcoka rĩu harĩa hamarakaririe mũno rĩ, tũkĩrĩkia kũhoya rĩ, na twarĩkia gĩthomo, makiuga nĩ megũthikĩrĩria me kũraihu, no nĩ metĩkia, nĩ marenda harĩa o marenda nĩ maranyita. Ngiuga na rĩu rĩ, nĩ ihinda rĩa kũhotha. Magĩcokererwo nĩ mũrimũ ũrĩa wao. Magĩcokererwo nĩ ruo rũrĩa rwao. Makĩnjĩra ciugo iria twahũthĩrire ciarĩ ciugo nditũ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ hwaĩ-inĩ makĩingĩra, Ngai agĩkĩra mũrigo wa kũhoera mĩrimũ mũno. Ngai agĩkĩra mũrigo wa kũregana na ikuũ cia ciana nyinyi. Nĩguo meranĩre atĩ anga mũthuri ũyũ rĩ, anga nĩ ta aramenya ũrĩa aroiga. Niwe tũrĩhoyaga nake o hĩndĩ ciothe twĩna mwana witũ. Maranjĩraga nĩ twahoire nao ihinda rĩa mĩeri 4. Rũcinĩ, hwaĩ-inĩ, na matiatĩraga. Matiamenyire makĩgũra Bibilia, matiamenyire makĩhonoka. Ngĩmoigithĩria ihoya rĩa Tomba TV-inĩ, matiamenyire makĩenda Ngai. Mwana wao akĩhona, mũirĩtu wao akĩhona, na he tata wao wamerĩte mũrimũ ũcio nĩguo oragire mwanake wakwa, ũcio mwana wanyu arwara. Ũguo mũrimũ ũyũ gũkũ gwitũ nĩ ũragaga ciana. Na ithuĩ nĩ twambĩrĩria gũkĩrĩra mĩrimũ ya ndĩra, tũgĩũkĩrĩra mĩrimũ ya ndĩra, tũgĩũkĩra mĩrimũ ya ihumo, tũkĩregana nayo. Matuĩkire a kanitha na njĩra ĩyo, makĩenda Ngai mũno, magĩtuĩka andũ a gũthoma kiugo kĩa Ngai, na magĩtuĩka andũ a kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ona kũmahoerwo thimũ-inĩ, ũhoro wa gũthurwo nĩ Ngai
nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ no ũgerere ruo-inĩ nĩgetha wone Ngai, no ũgerere thĩna-inĩ nĩgetha umbũre na uge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ kũrĩ mageragĩra mĩaki-inĩ, kũrĩ mageragĩra njũĩ-inĩ, kũrĩ mageragĩra mĩatũka-inĩ, kũrĩ mageragĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, no othe no marutaga wĩra makoiga Jesũ nĩ Mwathani. Na gũthurwo nĩ Ngai, toguo Ngai agũthurĩte na agakwamũra, nĩ ũhoro mũhithe mũno, onawe ndũmenyaga wĩ mũthure, no nĩ kũigua iguaga ngoro nĩ ĩragucĩrĩrio, nĩ ta ũrenda, nĩ ta ũtarenda, ũkanoga ũmũthĩ ũgakoma, rũciũ ũkaigua ta wĩna thirĩ, no rĩrĩa waingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai ũkaigua gathirĩ kau rĩ, thirĩ ũcio anga nĩ warĩhĩka. Bwana asifiwe sana. Ũgoka ũgataũkwo, ũgetaũkwo, no kemenya na ũhoro kahũtha. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa gũtuo gĩtugĩ nĩ Ngai, kĩa wĩra wa Ngai, nĩ ũhoro mũhithe mũno, nĩ ũhoro mũhithe mũno, tondũ nĩ kũrĩ andũ mathurĩirwo maru, atĩ acio matũraga maru-inĩ mathaithanagĩrĩra wĩra wa Ngai, mathaithanagĩrĩra ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũheagwo kĩheo kĩa maũndũ matiganĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũheagwo kĩheo kĩa finance, ũgakoragwo wĩra waku nĩ kũnyitĩrĩra tu wĩra wa Ngai, tondũ ndũhota kwaria, ndũhota gũthoma kiugo kĩa Ngai, tondũ tũtihetwo iheo itiganĩte ihanaine, tũhetwo iheo itiganĩte, nĩguo ngwendaga kuuga. Ũkanyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mbeca ciaku, ũkanyitĩrĩra wĩra wa Ngai na indo ciaku, ũkaigua nginya ta ũraturwo nĩ haha, ũtarutĩte wĩra ũcio wa Ngai, ũkĩona wĩra wa Ngai nĩ ũrarũgama, ũkaigua wĩna ruo. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe ũkinyĩtie haha ũmũthĩ, ũgĩtaũkwo ũraruta nĩkĩ, ũrahoya nĩkĩ, ũrathoma kiugo kĩa Ngai nĩkĩ, ũrahunjia nĩkĩ, o ĩrĩa ĩrĩo rĩ, nĩ ũrataũkwo rĩu nĩyo wega. Tene tuonekaga tarĩ ũrimũ, no ti ũrimũ. Rĩu nĩ ũmenyete ti ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtaũkĩtwo na ũkamenya nĩ hinya na guoko kwa Ngai. Ũguo maũndũ marĩa tũthomete nĩ maingĩ, arĩ na ithe witũ, na nĩ maũndũ mateithĩtie meciria maitũ, magateithia ngoro citũ, ona magateithia mĩĩrĩ ĩno itũ. Mũtumia ũmwe onake warutire wĩra akĩnjĩra nĩ ndamũrutire kaburi-inĩ ka mũthuri, ndetĩkagia mũthuri we nĩ ahurũka. Na andũ arĩa meriragĩria athuri ao makue nĩ mahĩtagia kana atumia ao. Atethia rũcinĩ thaa 11 akoya tĩri akehaka, agakuo ũngĩ, akamunya ihũa, akamunyũra, ndetĩkagia. Atĩ no mũthenya ũmwe rũcinĩ ngĩũkĩra tũkĩhoya, ngĩtigithũkania ciana na aciari arĩa makuĩte, ngĩtigithũkania aciari na ciana iria ikuĩte, ngĩtigithũkania athuri na atumia ao arĩa makuĩte, na ngĩtigithũkania atumia na athuri ao arĩa makuĩte. Akĩrugũrũ aroiga atĩa? Na ngĩaria ũhoro wa andũ moime tũbũri-inĩ, na ngĩaria na ũkari mũnene mũno, akiuga atĩ ũyũ ndangĩthikĩrio nĩ mũndũ, amenye mũndũ nĩ gũkuĩrwo akuĩrĩirwo acoke haha atinde agĩtũkũma tume kaburi-inĩ. Ndũngĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ we. Athire akiugaga ũguo. Ona niĩ anjĩraga thimũ-inĩ yakwa nĩ ngũcĩbĩte ndũngĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ. No o hau rĩ, ndarenda kũnyona, no arathikĩrĩrio ũguo atekwenda kũndora. We ndũngĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ we. Nĩngenaga mũno mahinda maingĩ ngĩigua ũira wa gĩthemba kĩu, na ngera Ngai nĩ thengi.
ati ndamenyire ithaa riria okagira ria guthie kaburi-ini tondu okagira kindu githaa gia thaa 10 agikora ndacenjia mathaa macio ma thaa 10 agikora ndaingira thaa 11 akiuga riu ndiriukagira ngathie Bwana asifiwe sana ni wega ngetrisira agikora araikara thi kwamba guthikira koiga atiri ngumuthikiriria onokorwo ndangithikiriria ni mundu kiandike muthikiririe njoke thie kaburi-ini kamuthuri wakwa agathikiriria ngirikia thinacara agakoma ariukira thaa 4 na riu ri ni handu hakako riu ri uyu muhunjia ni ahitithirie muno tondu ndimuthikiriirie deliverance ni tekaga place ari na rithe ritu akiji ayeko ni ira turaragia kana ri aranjiraga atigire uhoro ucio na akirutwo ni Ngai kaburi-ini atekumenya na akienda kiugo kia Ngai atekumenya agitaukwo ni mugambo wa Ngai atekumenya akaigua rucini ni arokirio ukira guthikiririe mahoya agakora tuhoete twambararitie Ngai hwaini agithie toro tondu atwaragira ari na maundu maingi atwaragira nginya muthuri wake tauro bafu na kamuhurira nguo bathie kaiga hau ati ni aroka na iria ruga ekira thani igiri ciake na yake na cia ciana babani ni aroka kuria makamuria mami kwani dadia tarudi si dadia alienda kwa Mungu we agakoma ciana no Ngai akimudeliver akimuruta kaburi-ini aranjiraga hinya wa mahoya na hinya wa kwenda guthikiriria na kunyita uria kurero aranjira nie ndathomire Jeremia 22:10 ndikiririkana ria mwisho ndiciritie muthuri wakwa ri Bwana asifiwe sana uginake ndimenyaga kana ni kiguthiaga no ni ukoraga Ngai ni abanga undu ngikorwo ndiria fulani na ngikorwo ngihituka ngirugamio ni mundu akijira ihi muthuri fulani ni ahuruka Ngai witu ni mwĩhokeku. My mom got lead of my dad's clothes 17 years after he died. Hey, miaka mĩingĩ. No namba 17 ni ya Ngai. Hari ũrĩa Ngai ekaga. 17, 27 nĩ ithiaga wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩrwo nĩ akua mũthuri ũcio nĩ ahurũka kikiuga atĩrĩrĩ ke nyingĩre tũhoe na bamĩrĩ ĩyo tũkĩingĩra twaikira ndakorire ciana ciambũranĩtie itanda mũtumia ambũranĩtie itanda gũkũ ndingĩkoma gũkũ mũthuri akwĩra gũkũ ndingĩkoma gũkũ tũtingĩikara gũkũ ndandi akwĩra ngĩmanyita ngĩona nĩ mohwo meciria ngĩhoera ciana ngĩhoera mũtumia na ndagĩka nyinyi mũno Ngai agĩcenjia meciria mahoya me hinya wamo mahoya nĩ mũhinya wa theru wothe na makĩohorwo ũndũ-inĩ ũcio na makiuma ũndũ-inĩ ũcio nĩ mũtumia atigaga nyũmba yake athiĩ agakombore tondũ kuo mũthuri akuĩra nĩngũthama gũkũ nĩngwĩka atĩa nacio diviners igĩũka ona itanda icio irabatara gũcinwo na nĩ gĩtanda kĩa 200,000 na mũrigo ũgũrũkaga we acime 200,000
ngimwira nĩ gũgĩtheria tũgũgĩtheria no Ngai agĩgĩteithia mũtumia ũcio agĩgĩthikĩrĩria divinance ciake iria ciamuonagĩra maũndũ ikĩmwĩra tũgũcina gĩkĩ macuka maya menyite ndimenya nĩkĩ mĩtoma menyite haha macuka gũcina uga gũcina aningĩ mera gũtheria laini ya Jehova ono mũthĩ macuka macio mũtumia ũcio njĩra Ngai nĩ wahonokeirie gĩtanda nĩ ndagũrĩirwo gĩtanda gĩkĩ ũirĩtu-inĩ wakwa ũhiki-inĩ wakwa na nĩ gĩatũmire nyende Ngai mũno makĩria tondũ rĩu ndawerokamire presence ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mwiga mũcine na mũnengerwo atĩ manengerwo mathiĩ magacinĩrĩa ngaha atĩ anga indo cia kaburi-inĩ anga icinagĩrwo cia mũndũ anga icinagĩrwo maiti gũthiĩ na ndirĩ wa kanitha kanyu nĩ gũcitheria. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũtumia ũcio Ngai nĩ wahonokeirie nyũmba. You see, tondũ hĩndĩ mũndũ akoragwo ahagagiĩte na nĩ etĩkĩrĩte ona itanda cia ciana ciarĩ icinu rĩu ta njĩra atĩrĩ gĩtanda kĩa mũrũguo gĩokĩra hana gũkua kwa mũrũme guo. Rĩu nĩ tũthomete tũgathiĩ tũkĩũhĩgaga ũguo twĩna rũgano rwa gũteithia Ngai, twĩna rũgano rwa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na matirenda gũcinĩra hau marauga makuwe mathiĩ magacinĩrĩa ngakũ wethwo rori. Ngiona aya marenda moigio na nyũmba ĩno momoru ya mahiga. By the way ndarikane harĩ werĩtwo atharia ngakĩ tuma ndũgatharie kĩndũ onakĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ kwĩ hĩndĩ makoragwo ta marĩ ohe meciria no rĩu ithuĩ Ngai nĩ atuohorete arĩ na ithe witũ. Ngai nĩ atũririkanĩte na matirĩ macoka kuo ona ũmũthĩ na nĩ ihinda rĩa mĩaka 5 mĩthiru. Matirĩ macoka kũrora mũtumia wa ndigwa nake akiuma kanitha kũu. Kwĩ mũnabii mũnene na mũnyinyi gwĩtuĩka atĩ mũnabii mũnene oiga cikua Ngai twarwo kũ tena mũraika wake okaga na mwaki. Mũraika wa mũnabii mũnene wa kanitha witũ rĩ okaga na mwaki. Rĩu oiga mwaki ũcio oiga macuka macio macinwo gĩtanda kĩu gĩcinwo nyũmba ĩyo yothe thario na ĩkũrũtwo rangi ĩhakwo rangi. Kĩmoria imwe na mbeca nyingĩ cia gũitanga ĩkũhũthĩrwo anointing oil yandĩkĩtwo Theophilus. Theria indo ici no cihũthĩre rĩngĩ na ndũgathikĩrĩria andũ aya nĩagũrũkio tarĩ angĩ. Aya nĩagũrũkia ndũnyũ aya ti a kanitha magĩkĩnjĩra ndamera ũru nĩ ndikĩũĩ. Bas haleluya. Maũndũ ta macio no mo tũkĩgerete thĩinĩ wamo na nĩ mamwe ma marĩa Ngai arekaga tũmenye na tũtaũkwo na tũhĩgĩrĩre mũno thĩinĩ wamo nĩgetha tuohorwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ tũthomete kũguũrĩrio na tũgakinya 13 na nĩ twakorirwo tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wa raini ya 16, 17 na 18 na nĩ ngwendaga tũke mbere hanini kũguũrĩrio 17 mũraini wa 9 nĩ ngwendaga tũrũge hanini no nĩ reference ya ibuku rĩu nĩgetha tũ summarize ibuku rĩu rĩa kũguũrĩrio 13 tuingĩre 14. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17 raini ya kĩtambĩrĩria raini ya kaigana
ya mũgwanja. Nake mũraika akĩnjĩra atĩrĩ, wagegio nĩkĩ? Nĩngũkwĩra hitho ĩyo ya mũndũ mũka ũcio na ya nyamũ ĩyo ĩmũkuĩte, o ĩyo ĩna mĩtwe mũgwanja na hĩa 10. Haya, nyamũ karaini ya kanana, nyamũ ĩyo wona rĩ, yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho. Nĩ nyamũ, nĩ twarĩtie ũhoro wa nyamũ ĩno mũno, na rĩu ndĩrĩ ho. Na nĩĩkirie kwambata yume irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi, na ĩcoke ĩthiĩ rĩũrĩro-inĩ. Haha rĩũrĩro-inĩ nĩho ndĩrendaga kũmũtarĩria andũ a Ngai. Saitani ndagĩka-inĩ ĩno irima-inĩ rĩtarĩ gĩturi, na tondũ nĩarahũkĩte na akaheo hinya, mĩaka ĩrĩa 1000 muohetwo nĩ muohore, nĩerorete gũthira. Rĩũrĩro-inĩ, irima rĩtarĩ gĩturi tirio rĩgakio mwaki, no rĩũrĩro-inĩ nĩkuo mwaki wa tene na tene ũgakio, na kũu nĩkuo andũ othe makorĩra arĩa matekaga kũringana na ũrĩa Ngai endaga, na arĩa matarutaga wĩra wa gũteithia Ngai witũ. Nao andũ arĩa matũire gũkũ thĩ, arĩa matandĩkĩtwo marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo gwata rĩrĩa thĩ yambĩrĩirie kũmbwo, nĩ kũgega makagega mona nyamũ ĩyo ũrĩa yarĩ ho na rĩu ndĩrĩ ho, na no gũka ĩrĩũka. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa matandĩkĩtwo marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, nĩ kũrĩ andũ maciarĩirwo na haha nyite mũno ũhonokio-inĩ. Na gũciarĩrwo ũhonokio-inĩ rĩ, ti kuga nĩ mamu wanyu warĩ mũhonoku kana baba wanyu, no waciarirwo wĩ mbeũ ya Ngai, wĩ wa muoyo-inĩ, wĩ wa ũhonokio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, nĩ ũĩ we wĩ wa ũthamaki wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao mataciarĩtwo marĩa gũkona ũthamaki wa, maciarĩtwo matarĩ kuona ũthamaki wa Ngai, no makĩigua ũhoro, makĩwenda, makĩũnyita na makĩũtaũkwo, makĩenda Ngai ũyũ, nake Ngai akĩmamũkĩra. Mwathani arogocwo. Na mamũkĩrwo nĩ hinya wa Ngai, matũrĩte ũhonokio-inĩ, nĩ mataranĩirio na arĩa marĩ a ũthamaki wa Ngai kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa thĩ yombirwo. Ruo rũrũ rũrekĩrwo andũ, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, nĩ kũrĩ andũ matakorwo ruoro ona atĩa. Nĩ kũrĩ andũ makarega kuorwo ruoro, mathare mĩoyo yao, mathare mĩĩrĩ yao, mamũkĩre ũhonokio. Tondũ wa ruo rũrĩa makagerera thĩinĩ wa ruo, tondũ wa thĩna ũrĩa makagerera thĩinĩ waguo, mũndũ ehonokie, oige nĩ ndatua matua ma kwaga kũinamĩrĩra ndamathi ĩno, nĩ ndatua matua ma kwaga kũinamĩrĩra Saitani, ũkoragwo, no getĩkĩra gũkua, nĩ tondũ wa kũrega kuorwo ruoro, na nĩ tondũ wa kũrega kũinamĩrĩra ndamathia, na nĩ tondũ wa kwaga kũinamĩrĩra mũcukani. O ta ũrĩa Stefano mahũragwo na mahiga, ũkahũrwo na mahiga ũgakua, nĩ tondũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. We ndũkoranwo na muoyo wa tene na tene. Nĩ kũrĩ mekũrengwo mĩtwe nĩ tondũ wa ũhonokio, na nĩ tondũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ndũkũranwo na muoyo wa tene na tene, tondũ nĩ wagerera ruo-inĩ, nĩ kwaria ndĩraria hũthĩtie, nĩ wagerera ruo-inĩ, nĩ wagerera thĩna-inĩ, na nĩ wagerera kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno, wagerio, woiga kaba ũkue nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai. Na nĩ ciugo ta iria ciahũthĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abedinego, magĩthiĩ makĩra Nebukadinezaru, mũthamaki ũrĩa wahetwo hinya wa gũtaha mabũrũri maingĩ,
athĩnjĩri Ngai akĩmataha, ithandũkũ rĩa maathani rĩgĩtahwo, ũiro ũgĩtahwo. Bwana asifiwe sana. Makĩmwĩra ithuĩ ona Ngai ũrĩa ũcio rĩu nĩ ũira, macio nĩ matua, ona Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie aga gũtũhonokia, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ona Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie aga gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, kaba tũkue, no tũtikuorwo ruoro atĩ nĩgetha tũingĩre supermarket. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũndũ ũrĩa ũrarĩ kuo wa Worldcoin ndũgecirie nĩ mũthiru, tondũ nĩ ũndũ very demonic. No andũ matirenda kũigua kĩhutio, ona nene marari ũhoro ũcio mararĩtie, no nĩ ũndũ wa ũcaitani. Ũcio nĩ ũcaitani, mũigue na mũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kũrĩa mũraroririe maitho ma ciana citũ, no nĩ tũmakĩrĩmĩte na thakame theru ya Gatũrũme. Rĩrĩa andũ matoĩ matioragio, no rĩu tondũ nĩmamenyete nĩ gwathwo megwathwo. Bwana asifiwe sana. Nikĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ andũ nĩ kũgega makagega. Mona nyamũ ĩyo yarĩho, Bwana asifiwe sana, na rĩu ndĩrĩho, na no gũka ĩrĩũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ mũtiendaga kũhutio nĩgetha mũtikae kũrarakwo, nĩ gũthaithwo mũthaithagwo ta andũ a cukari na ta andũ a cumbĩ atĩ na high blood pressure, ũrarĩ ũhoro wa ũcaitani. Nĩ kĩgeranio kĩrambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ni cumbĩ wanyu wenda kwambata nĩ wambate, cukari wanyu wenda kwambata nĩ wambate, blood pressure yanyu yenda kũhaica nĩ haice. Na mũndũ wothe wĩna mwana ũgereire maũndũ-inĩ macio nĩ oke deliverance gũtanahĩtana, tondũ nĩ mekũmithio nĩ ngoma agĩkinyĩra gathakame gake. Ciringi ĩyo ti ya tũhũ, kakwĩna indo cia tũhũ, ona Ngai akiugĩte mũndũ arute wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanire, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ twĩ utawala-inĩ wa Ndamathia. Wathani ũrĩa wĩkuo nĩ wa Ndamathia, ĩragariũrania thĩ ũrĩa kwenda. Neke ĩta marĩtwa maritũ mũno. Tarĩu ũngĩhingĩra rĩtwa Worldcoin, nĩ rĩtwa rĩigua hiya nĩ kambuni njega. Worldcoin. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 9, haha rĩ nĩ hagwĩcirio na ũũgĩ. Nĩho ngwendaga tũke nĩgetha rĩrĩ tũcoke haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 na 13 raini ya 16. Bwana asifiwe sana. Aya moragwo nĩ muoyo nĩ tondũ wa kũmenyera Ngai. Mwana ũciarĩtwo nyũmba-inĩ ya ũthamaki aciaragwo kũruta wĩra na indo cia nyũmba ya mũthamaki. Ũngĩciarwo kwanyu gwĩ cuma, ũciaragwo kũmĩrutithia wĩra. Bwana asifiwe sana. Tarĩu mũndũ gwĩtwo Isaac aciarĩirwo ũthingu-inĩ, ũguo ndabataraga gũthiĩ gwetha ũthingu na nja, warĩ kwao nyũmba. Na nĩkĩo kuona maũndũ make mathiaga laini o ĩmwe na maithe. Ũngĩciarwo kwanyu maitũguo mũrogi, ndũrabatara gũthiĩ kũbundithio kũroga na gũkũ kũrĩa gũthiagwo, tondũ rogi wĩ kwanyu, ũgũkũra wĩ kũrutithia wĩra. Amen. Nĩkĩo tũmawona ciana iria ciaciarwo kwao kwĩ ngari, imenyaga ngari tene, ngĩhũthahũthia hanini. Waciarwo kwanyu kwĩ rori, ũkoraga wĩ kũmĩtwarithia, ona aciari aku matimenyaga ũkĩmĩmenya gũtwarithia. Matimenyaga ũkĩmenya gũtwarithia ngari. Tau
John wakono kumuna ndamuni na ngari ngiru riu wamenyeire ngari ku ona giambia kunegena mumwe wakijira tiga kunegena tondu na amenyire tene no kuimira tondu ithuĩ rĩngĩ nĩ tũceragĩrwo nĩ kũmenya sana mũciari wa mũthuri no nĩ ũkoraga mũciari wa mũtumia nĩ aramenya mwana wakwa nĩ ũĩ gũtwarithia ngari ona no akuwe ithe. Bwana asifiwe sana. Ũguo arĩa maciarwo marĩ a ũthamaki wa Ngai Aisiraeli aya marĩa mwena worĩo wa guoko kwa Jehova Jire no magĩtenga ũhonokio ũyũ woimio na nja na njokia mũkĩrwo. Ndakwĩra ngwaria hũthĩtie nĩgetha ũnyite ndũkambĩrĩrie kũnjĩra nĩ kwaritũha ũmũthĩ. Mũnjĩra nĩ kwanyitana ũrĩmu tutinaigua ũndũ. Bwana asifiwe sana. Makimenyera Ngai, makimenyera maguta ma Ngai. Riu harĩa ndĩrenda tũnyite nĩ haha gwĩcirio na ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, mĩtwe ĩyo mũgwanja nĩ irĩma mũgwanja iria mũndũ mũka ũcio aikarĩire. Niĩ harĩa ndĩ nĩ haha ha gwĩciria na ũũgĩ. Haha tondũ nĩtũgũka ũhoro wa haha na nĩ haritaritũ makĩria ma ũrĩa mũreciria kana makĩria ma ũrĩa tũrathoma. Bwana asifiwe sana. Ngĩingĩra thĩinĩ tareke tũcoke tũthiĩ mbere hanini, ũthiĩ mbere na niĩ hanini kũguũrĩrio 22 ũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana. Waingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana rĩ, ũigue ũrĩa Johana aroiga, na niĩ Johana nĩ niĩ ndaiguire maũndũ macio na ngĩmona. Bwana asifiwe sana. Na ndarĩkia kũmaigua ona kũmona nĩ ndegũithirie thĩ. Nĩkĩ gĩatũma wĩgũithie thĩ? Thathaie mbere ya magũrũ-inĩ ma mũraika ũcio wanyonagia maũndũ macio. Mũraika nake akĩmwĩra atĩa? Nake akĩnjĩra atĩrĩ, menya wĩke ũguo, niĩ ndĩ ndungata hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Na ariũ a thoguo ũthikĩrĩrie, arĩa anabii ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno, thathaia Ngai arĩ we. Bwana asifiwe sana. Johana arĩkia kuona maũndũ macio akĩgũithia thĩ, harĩa rĩu tũrĩ, agĩciria rĩu abatiĩ gũthathaia mũraika ũyũ wa Ngai. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ the late maitũ Julia Lucy. Mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ, oke omĩrĩrie arĩa mekũnyarirĩka rĩtwa-inĩ rĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ maandĩko macio me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, nĩ gũka omĩrĩrie. Johana agĩciria ta mũndũ, na haha nĩho nyendaga tũnyite mũno, na agĩkua ũndũ ũyũ ta mũndũ, akĩgũithia thĩ magũrũ-inĩ ma mũraika athathaie mũraika. Mũraika agĩthenga akĩmwĩra, ti ũguo mũrũ wa ithe witũ, niĩ ndĩrĩ ndungata tawe. Niĩ ndĩrĩ ndungata tawe. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩrĩ ndungata tawe. Akĩmwĩra atĩa? Menya wĩke ũguo, niĩ ndĩ ndungata hamwe nawe, ona hamwe na ariũ a thoguo arĩa anabii. Mwathani arogocwo. Ona arĩa marĩrũmagia ciugo ici cia mbuku ĩno, thathaia Ngai arĩ we. Araika, Bwana asifiwe sana, ariũ a thoguo, anabii nĩ ndungata. No ithuĩ
kundu kuingi ukoraga andu makiambararia raika. Bwana asifiwe sana. Muraika ni guka okaga kumiriria, muraika ni guka okaga gwikira hinya, muraika ni guka okaga gugutungata, no muraika ti Ngai. Johana akirwo haha ni hawe na ni ho menyo onawe thathaia Ngai ariwe. Reke tuthome kamuraini ga 10. Agicoka akĩnjĩra atĩrĩ, ndũgathingĩrĩrie ciugo cia ũrathi ũcio ũrĩ mbuku ĩyo, amu ihinda nĩrĩkuhĩrĩirie. Ndũgathingĩrĩrie ciugo ici. Nĩ mũraika ũrera Johana, ũratungata Johana, tondũ kũguũrĩrio nĩ kwao. Nĩ guũrio wa Jesu Kristo ũrĩa heirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo ndũgathingĩrĩrie ciugo ici mũrũ wa ithe witũ Johana. Ndukae guthingiriria urutani uyu, ndukae kuhingiriria undu uyu, ndukage kuwaria warie. Bwana asifiwe sana. Tondu ona waga kuwaria ihinda nirikuhiriirie, ihinda nirikuhiriirie. Mwathani arotuiguirira tha. Uria utari muthingu ni ature ekaga maundu maria matari ma uthingu. Wakorwo uri hoi-ini wa mihianano hoya biu, wakorwo wi kiugo-ini kia Ngai, ari na rithe ritureke iturugame kiugo-ini kia Ngai, na aria meguka mahumite moige ni maremetwo ni gwithondekera ni tukumamukira, tondu thakame ya gaturume ĩ wĩra-ini. Metigetie ihinda inyinyi muno no njigo. Bwana asifiwe sana. No njigo mutharabaini. Thakame hinya gukira grace icio mwaragia uhoro wacio. Tituihinda-ini ria grace. Wale nyama mbuthu ihinda-ini ria grace, na ndari nyama mbuthu ni nguiguirirwo tha. Wathie umaraya-ini ihinda-ini ria grace ngutharia hanini njoke ningi njoke thie haria ni ndurie maru hakwa maguta na njikirwo ruri rwa mutharaba rutuike ati kimeithia ndikuigua thoni kumbura. Jesu ni mwathani. Ningi rucio hakwa mangi we thakame ya mũrũ wa Ngai ti mai ma munanda. Bwana asifiwe sana. Niwamenya tukiri ihinda-ini ria grace ni nguria kiria nguria njoke thie kuimbure. Ali na rithe witũ uria muthingu, uria utari muthingu ni ature ekaga maundu maria matari ma uthingu, nake uria mwithukia ni ature ethukagia. Ningi uria muthingu ni ature ekaga maundu maria ma uthingu. Ugai ameni. Nake uria mutheru ni ature o agitheragio. He mundu anjuritie atiriri, na ni uritie kiuria kiega. Eka tukoragwo tugwite hindi ciothe, tondu uga hindi ciothe ni twetheria na thakame ya gaturume. Ngai turekere mawihia na mawaganu maitu ngimwira ni maandiko thiini wa Kũguũrĩrio 22. Tuture twitheragia na thakame ĩno ya gaturume. No tethambaga. Taribere ni musana wirigite gwithamba ri Saturday. We Magritu agari wirigite gwithamba ati Saturday. Mwena Agnes Bolo githe mutithambaga mahinda mari mothe. Tiruthuki manirigite gwithamba last man ni kurutana turarutana mutikaigue kwina thina. Doris Mogi rigite gwithamba ri Agnes Kimani na Waithĩra na murigite gwithamba ri. O withambaga o muthenya rucini na raji na hwaini. Bwana asifiwe sana. Noguo batie gwitheria na thakame ya gaturume. Bwana asifiwe sana. Noguo ubatie gwithamba ukiheraga mawihia na mawaganu maku na thakame ya gaturume. Gutiri undu ungi ungitoria ndamathia naguo. Take gucokerere
line ino B, line 11. Ningĩ ũrĩa mũthingu nĩ atũre ekaga maũndũ marĩa ma ũthingu, nake ũrĩa mũtheru nĩ atũre o agĩtheragio. Bwana asifiwe sana. Tũgũtũrania na ũgĩ na ũmenyo wa gwĩtheria na thakame ya gatũrũme ndagĩka na ĩrĩ ĩngĩ. He hĩndĩ ĩmwe ndĩrathire handũ ngĩrwo ngĩhoithie, ngĩtia hinya na ũthamaki wa Ngai hau ndarĩ, ngĩhatheria na ngĩhamũra na thakame ya gatũrũme. Mũtumia twarĩkia kĩnjũria kawonire kũndũ gũkũ ta kwĩna gĩko, tondũ ũgũtheririe wa gũtheria katwĩhĩtie. Ngĩmwĩra nĩ tondũ tũtiũĩ kũhũthĩra thakame ya gatũrũme. Ũgĩ ũrĩa Ngai arenda tũgĩe naguo nĩ wa kũhũthĩra thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Twiha tũraini akaigana nĩ ngwendaga gũcokera. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũhũthĩra thakame ya gatũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Nĩ maitho maya makwa nĩ mũrona ta marona wega inyuĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Na Saitani no arenda kũnjia mahiũ, no guo tiguo gũgũthiĩ. Itaraki ndahona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩretha kiugo kĩrĩo haha. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ kĩnjokerera-inĩ ya 11. Ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ atũre ekaga maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, nake ũrĩa mwĩthũkia nĩ atũre ethũkagia. Ningĩ ũrĩa mũthingu nĩ atũre ekaga maũndũ marĩa ma ũthingu, nake ũrĩa mũtheru nĩ atũre agĩtheragio. Ũguo rĩ, ũgĩ ũrĩa twathoma haha nĩ ha ũgĩ, haha nĩ ho menyo, haha nĩ ho taũku. Gũtirĩ ũgĩ ũngĩruta handũ hangĩ mahinda marĩa tũrĩ. Ũgĩ nĩ kũmenya kũhũthĩra thakame ya gatũrũme. No ririkane nĩ maandĩko thĩinĩ wa Kũguũrĩrio no 12 atĩ nĩ tũrĩtoragia ndamathia, nĩ tũrĩtoragia mũcukani, nĩ tũrĩtoragia Saitani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Haha nayo nĩ yatuongerera ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ yatuongerera ũndũ ũngĩ atĩ tũtũre o tũtheragio na twĩtheragia. Wenda gũtoria ndamathia kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, hũthĩra thakame ya gatũrũme. Wenda gũtoria ndamathia ya mawaganu, ndamathia ya ũici, ndamathia cia ũmaraya, ndamathia cia maheni, Bwana asifiwe sana, wĩtheragie na thakame ya gatũrũme. Mũraika akĩra mũndũ ũgwĩtwo Johana, tiga kũnyinamĩrĩra. Ũmũthĩ ũyũ tũrainamĩrĩra nginya pastors, tũrainamĩrĩra nginya ma archbishop, tũrainamĩrĩra nginya ma apostles. No nĩ mũraika wĩre bwa igũrũ mũno, tondũ nĩ mũraika wa gatatũ kuma harĩ Ngai. Githĩ ndiagũthomeire mũraika ũyũ ũracaria Johana nĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ndikani ũkũririkana. No gĩkorwo nĩ ũrariganĩrwo ndũrĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, tondũ roho wa Ngai nĩ aririkanagia andũ. Bwana asifiwe sana. Ũgĩ ũrĩa tũrabatara ariũ na aarĩ ithe witũ, na ũmenyo ũrĩa tũrabatara thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Kũguũrĩrio, nĩgetha tũtorie kuorwo ruoro rũrũ rũtikuorwo mũndũ ũtheretio na akamũrwo nĩ thakame ya gatũrũme.
nawe ndukariganirwo na ndukahitithanie witheragie ona riria witoro witheragie ona riria warahukite ona ukiumagana na njira. Bwana asifiwe sana. Tondu mwene uhoti ni gukaroka na roka ona rua agwete utungata wake na nikuheana ekuheana o mundu kuringana na utungati wake. Mwathani arogocwo. Uguo tugicokana haha thiini wa Kũgũrĩrwo 13 menya ruo rũrũ no ũra no naruo ũngĩikara ũgĩtheragia na thakame ya Gatũrũme, ũngĩikara ũgĩthambaga na thakame ya Gatũrũme, ũngĩikara Bwana asifiwe sana ũgĩtheragia ndagĩka yothe. Ndĩrarorire atumia aya nĩ a Ngai. Nini nyendete tũmaguta tũnungi wega mũno na nĩ nyendete ga spray karanunga wega gatarĩ kahoreru gatongoria. Nĩ mwaigua inyuĩ twanyu rĩ nĩ kũrĩ tũmaguta mũtatigaga. Ona haha mwena ũyũ nĩ wa maitũ wa kĩgongona. Na mũtigathi kuga nĩ ndĩmuonirie tũindo twake tũingĩ twĩha. Ona hakwa ta he kĩndũ haha hakwa no buraci na tũramu. Bwana asifiwe sana. Nyonaga mũtumia nĩ akuaga tũmaguta. No ndona kaguconi tũindo twa gũthondeka njuĩrĩ tũtũ watuona na gaka gatumia matitigaga he tũngĩ twĩ harĩ ũguo na nĩ ithandũkũ rĩene ndaingĩra mũmenye ndaga kũheo gakima nĩ inyuĩ. Mũtumia ndatigaga tũmaguta na ũkoragwo na ngari nĩ rema Ngai witũ kĩrathimĩte na ngari mamaigĩte hau. Ũkona nĩ oya rĩngĩ one ngari-inĩ ũkona nĩ oya gaka kerora na gacicio Ngai kakaroragio na kũmwathani mũtikae gũthekerera. Nĩ na kũgaka rĩu baba witũ nĩ wagĩkona aikaraga akĩhakaga. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo nĩ ũrahota kũmenyera maguta maya mathondeketwo nĩ mũndũ, angĩkorwo nĩ ũrahota gwĩthondeka, ona angĩ nĩ makuaga spray ũkona kima ngari-inĩ agacoka agagaikia hau ũguo agĩthondeka wega kehura wega. Nĩkĩo gĩtũmaga ona ta rĩu niĩ ũngĩrora moko gũkũ nĩ makararu mũno. Ithuĩ arũme matũragio nĩ hunyu na Ngai. Mwathani arogocwo. No mũtumia akoragwo mũruru gũkũ guothe. Ũguo nĩguo ũbatiĩ kũhũthĩra thakame ya Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũkoraga makuĩte nginya wanja. Wanja nĩ ũyũ wĩkaga atĩ aho na gacuiria gacanũra wega rĩu akoima. Ithuĩ twĩna Stephen Mũguti tumaga ihenya tũthiĩte. Ona kwĩ rĩngĩ tũthiĩ na Reverend Rachel akanjĩra my dear ndĩgirie thigino ndwethe gataurũ wĩhurage ũthiũ ũgagĩtiga gũcaina ta mũndũ uma kũhĩhia nyama. Hĩndĩ ĩyo ngeka atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ana nĩma no gũcainĩte ona rĩu no ndehura na ndona nĩ ndatiga gũcaina. Arũme mahana ũguo tariganagĩrwo nĩ tũindo twaku twa gwĩthondeka. Tua thakame ya Gatũrũme mũrata. No ti ũgĩthamba nayo ũgĩthi waganu-inĩ kana ũkiuma waganu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmĩtue mũrata. Nyonaga Reverend Rachel ena wĩra mũritũ mũno. Ona twĩ handũ tũthiĩte akanengera kanyamũ nyona mũgetaga gatũ kawai
keha na gakoragwo ha karia gathiru mwathani kaiterigite gwikira mutumia uyu shopping akajira atiriri wibaguthe moko na murume no aragia nini. Bwana asifiwe sana. Ukora tari kugiura wigirie thigino hanini atariki twathite kuhurwo passport ndaikirire na thigino Bwana asifiwe sana. Ogu withondekaga ogu tariganagirwo ni tuindo twaku niguo ndirenda kuga na njira nguhi tigagai kuriganirwo ni thakame ya gaturume tondu maandiko ni matwitikiretie thiini wa kuguririo 22 Mwathani arogoku thiini wa kuguririo 22 ni twathoma muraini wa 11 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nigetha tondu ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ waremwo nĩ kũhũthĩra thakame ĩno ya gatũrũme waremwo nĩ kũhũthĩra thakame ĩno ya Jesu Kristo nĩ ũgũtorio nĩ ndamathia nĩ ũgũtorio nĩ ũrĩa mũũru rũrĩmĩ rwaku wamenya nĩruo rũkũhĩtagĩria rũtherie na thakame ya gatũrũme ona rĩrĩa ũroimagara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nigetha tũtorie ndamathia ruoro rũtikuorwo guoko gũkũ kana thithi guoko gũkũ gwĩgũtherie na thakame ya gatũrũme nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ng'aragu ndĩkũnyitũkia ũguo andũ mamakaga umenyete kuhuthira thakame ya gatũrũme haha ni hao niguo maandiko maroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩtha na gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa mekũrũmĩrĩra maũndũ maya. Tareke gũthomere thĩinĩ wa kamũraini ka rĩrĩ ka 12 na 13 na 14 nyitithanie twambe tũkinyie hau. Maandiko maroiga atĩrĩrĩ raini ya 12 atĩrĩrĩ nguoka o narua naguo ũtungati wakwa ndio naguo ngahe o mũndũ kũringana na ũrĩa wĩra wake ũtariĩ. Ugai amen. Haya tathikĩrĩria nĩ niĩ Oliva ona Omega ũrĩa wa mbere ona wa kũrigĩrĩria ningĩ kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Nĩtwanyitanĩra gũkenarĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo na matonyere na mĩromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. Mwathani arogocwo. Gũkena ũigua nĩa rĩu ati thabuni wa Geisha kana wa mathabuni marĩa mangĩ haha nĩ gũtheria nguo na thakame ya gatũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa megũkorwo Bwana asifiwe sana mathambĩtie nguo ciao tũu cati ĩno ĩkĩrĩ theru ona ũgĩthiĩ ũmara ũtagĩthiaga na gumboot ũthiaga na spray o icio na wenjetwo nginya mbutu. Rĩu nĩ gũtheria mĩĩrĩ ĩno na thakame ya gatũrũme. Ariũ na aithe witũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gũkenarĩ nĩ arĩa agũkorwo mathambĩtie nguo ciao nĩguo magĩe rũtha makinye mũtĩ-inĩ ũrĩa wa muoyo na matonyere na mĩromo makinye itũũra rĩu thĩinĩ. 15 getha ndĩkie kũu kũngĩ nja nĩkuo magui na andũ matienda kũigua makĩrwo nĩkuo magui marĩ ona arogi na hũri maraya na oragani na hoi mĩhianano ona mũndũ o wothe ũrĩa wenda ũndũ wa maheni na akawĩka. Tareke tũthiĩ kahora. Kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ na arogi matiĩthambaga na thabuni wa gacagi thabuni wetagwo wa gacagi na hũri maraya matiĩthambaga. Githĩ mũmaraya ũrĩa wathire gũtega mũndũ ũgwĩtwo Sulaimani ti gwĩthamba ethambĩte na agakua maguta manungi wega
na oragani matiethambaga maikaraga na mathakame macio na hoi mihianano ona mundu o wothe uria wenda undu wa maheni na akawikaga ugai ameni. Uguo ti guthambia nguo na iguru, ni guthambia meciria na thakame ya gaturume. Matige gwicirio maundu moru, ni guthambia ngoro na thakame ya gaturume. Ituike ngoro ecaukite, itige guthugundo maundu ma waganu. Ni guthambia mwiri na thakame ya gaturume. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Tũrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrĩa 13 ndatigia reference imwe nigetha rĩu tume hau tũingĩre thĩinĩ wa Kũgũrĩrĩa 14. Ti gũthambia nguo na gacũgũ, nĩ mwaigua? Na gacũgũ nĩ mwamenya nĩ gacokire indirect in form of liquid. Ndĩrona gacũgũ gathondekagĩrwo mĩciĩ. Riu nĩ ndĩrona mathabuni mangĩ marathondekerwo mĩciĩ na makome mega mũno, no marĩ nĩ mandũ athomu. Amen. Ngai witũ amũrathime ari na ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Jesu mũrũ wa Ngai akorwo arĩ hamwe na inyuĩ, na twĩtĩkĩre gwĩthambaga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ na thakame ya gaturume. Ũcio nĩguo ũũgĩ na ũcio nĩguo menyo. Bwana asifiwe sana. Na mũririkane mũtirehete mbeca cia rĩrĩ cia kĩũngano inyuĩ mũkora kũrĩa mwe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ikorwo irĩ hamwe na inyuĩ. Rũciũ nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngekĩra cũĩyo o gũkũ studio. Ngai andoranĩria na rũcinĩ Ngai anjĩhokera kwarahũka wega na gĩkeno kĩake, na ndũme kũrĩ inyuĩ no ngũka kĩroko nigetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. God bless you. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Aya Mwathani me guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio wate ũũgĩ ũrĩa tũrabatara nĩ wa kũhũthĩra thakame ya gatũrũme nigetha tũikare tũgĩtheragia ihinda na ithaa, nigetha twĩtĩkĩrĩke mũtĩ-inĩ wa muoyo, nigetha twĩtĩkĩrĩke mũromo-inĩ wa kũingĩra ikenero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, na ndamahitha guoko-inĩ gwaku, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa indo iria andũ aya marutaga ona iria mekũruta cia kĩũngano ci moko-inĩ maku. Marathime no monekanĩre, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩ
kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako yake yote yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanyũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetikĩrwaga muoyo nake arehwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga